Muthenya umwe tu mbere ya kamiti ya ithurano miaka IEBC itafanĩtie ithurano nini 24 guothe bũrũri-inĩ. Kamiti ĩno nĩĩranĩire gũgathingatithia kĩhooto waragania ithurano-inĩ icio. In terms of preparation, we are very good. What I said about, for example, training concluded yesterday of the clerks, and also the materials have already been dispatched to all the centers. What we are waiting tomorrow is basically now to dispatch the materials and the officers of the polling stations. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan, kamĩtĩ ĩyo nĩĩrĩkĩtie meharĩrĩria mothe ma ithurano icio na mĩbango ya ũgitĩri nĩmĩgacĩrithie nĩguo gũtigĩrĩra ithurano icio igatabanio na njĩra ya thayũ. All the security mechanisms, the details will actually converge at the tallying center. So we expect to have a very good security team around. Also, in addition to that, we are informed that there's going to be patrol teams. Akiaria harĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North County-inĩ ya Embu, Marjan nĩatĩtĩrithĩtie mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon atĩ arũgamĩrĩri ithurano icio nĩ andũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũgarũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ Rigathĩ Gachagua. Election in this country are conducted with multi-stakeholder kind of approach, and at the polling station each and everyone is going to be there, so there is no cause for alarm. The agents of all the political parties concerned will be there. O kaira-inĩ kau atongoria a ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtie IEBC ĩtigĩrĩre nĩ yatabania ithurano icio na njĩra ya kĩhooto na waragania na ndĩgetĩkĩre gũthogwo na njĩra o yothe. Kuringana na Kalonzo Musyoka ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, IEBC gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki ithurano-inĩ icio no yo njĩra ĩrĩa Akenya mangĩgĩa na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Sasa the lowest rated public institution kwa upande wa wananchi kutoamini ni tume ya IEBC. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana nyinyi, chairman na wenzako. Jukumu kubwa. Msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027. Oho Kalonzo nĩorĩtie rũhonge rwa borithi rũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ thirikari kana maabitha ayo gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya ithurano icio. Polisi sasa kazi yao imekuwa kando. Wanapeana mabunduki, mliona karibu governor anatembea kule Chwele awawe. Tunataka uwazi juu ya mambo haya. If this government believes in goons, wajue tutamalizana mapema na hawa. Na wananchi watatoka hata kwa ghadhabu zaidi kuwapigia kura watoke waende nyumbani. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DAP-K Seth Panyako nĩaugĩte kĩama kĩa UDA kĩrĩ na njama ya gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu na njĩra ya kũgũra aikia a kura maikĩrie mũhũranĩri wa kĩo kura nĩ ũndũ wa mbeca. Mambo ya kutafuta kura alisha jana. Na sasa leo yale Faruk amefanya na Mahelo Kevin wanafanya ni kujaribu kubribe wapiga kura. Tuko na ushahidi na hiyo mkutano na video zimechukuliwa na tayari nimetuma kwa IEBC Malava kuangalia kazi ambayo Faruk Kibede anafanya. Aende kwa IEBC apeleke evidence, aende kwa polisi apeleke evidence. Me, I'm not accusing anybody. I've not even accused them. Me, I'm ready for election. I'm ready to face them. And I've been facing them. Hata mimi sijawatacha kwa gĩcigo-inĩ kĩa ũrũgamĩrĩri wa wodi ya Narok Town kaunti-inĩ ya Narok, mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu Mbũgua Kuria nĩeranĩire ona kuo nĩ meharĩrĩirie kũigana na gĩthurano gĩa gwetha mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩyo nĩ gĩgatabanio na njĩra ya waragania. Harĩ ithurano iria igatabanio kana ga kiumia gĩkĩ, gĩthurano kĩmwe nĩ gĩa seneta wa kaunti ya Baringo, ithurano 6 nĩ cia icigo cia ũmbunge icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, nacio ithurano 17 igakorwo irĩ cia gwetha arũgamĩrĩri a wodi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.